Mwena wa Mwea County ini ya Kirinyaga ni kuogwatanirwa ya ateteri ya ihoto cia ene Ndigiri County ini no marurunganite guku magikumithia kuongereka gwa ciego cia guthinjwo gwacio. Kuringana na mere wa Boy Ndigiri ikoretwo ikiiywo mwena uyu na igacoka guthinjirwo githaka-ini ndeto iria maugite ati ni mugaru wa watho. Nabuna ni nini muno thorumiite bunda thate omuci omuci ona riu nitwatigwo tute kindu na ngombera cii nitiakithirire tondu itingivota gukua mucere guku maeka-ini. Twakiuga andu acio mawero makinya maritu na matikambe kurengio tafathari. Andu acio manyititwo twina mbairo citu cia mundu anginyita bunda thinje uria abataire gukorwo agituirwo atucokerie bunda tuhote guthukuma no ndakarekio oro uguo tu ni thirikari. Riu nirio ihoya riakwa. Wambui augite ati Ndigiri ici nicio imaheaga uboco wa o muthenya na guthinjwo gwacio ni kumacokia na thutha. Reke tuge nicio turiaga tondu twakorire migunda tiari imigae riu kanyamu karia tuonaga na bunda nikuo tuthomithagia tukaria na maundu maingi riu tukuragia thirikari kana tungiuria thirikari ingirire undu uyu tondu kuma hindira githinjiro kia Naivasha kiahingurirwo maundu maya na uria mambiriirio. Mongereirie ati namba ya Ndigiri ni icokete thi na gikiro kinene kuona ati ikoretwo igithinjwo riu makienda thirikari kugathika mitaratara mirumu ya kuhukia uici uyu kuona ati ona muingi ni urenderio nyama ya Ndigiri matakumenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.